Kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kabonge mwena wa Ndia kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mwĩrĩ wa Martin Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 41 ũgũtetwo thutha wa gũkorwo oragĩtwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kabonge na kĩeha. Kũringana na nyina Jane Karia Mũriũki ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori, Mwangi aranyuaga njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũyũ marĩ hamwe na arata ake atatũ thutha wa gũkomba ciringi 10,000 cia macani. Walitoka kwenye kilabu moja, walikuwa wanampeleka wana, wana, walikuwa watatu wakapanda hii boda, alafu alikuwa sijui ni walikuwa anakuja pande hii ya nyumbani, na Mwangi hakufika nyumbani, alifika kwa uwanja huko ndio aliuliwa. No mathaa-inĩ ma kĩroko mwĩrĩ wake wahithũkio kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ na indo iria arakuĩte ciharaganĩtio. Ndĩraumĩte kĩndũ 6:30 ndĩrathiaga gũtua majani kũhĩtũkĩra cukuru kĩwanja-inĩ kĩa cukuru ndenakinya harĩa hakuhĩ ndĩ haraihu ka distance kanini ndĩrona mũndũ mbere yakwa ndĩrarigwo nũ ate nguo niĩ ndĩracoka thutha. Atwarithia a bodaboda itũũra-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ Humphrey Maina maugĩte Mwangi aragerirwo ngero ĩno nĩ andũ matoĩkaine na thirikari nĩ yagĩrĩire gũtacũkia makinya ma naihenya na gũikia ngono ekũĩrwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩharo gĩa Kabonge Primary na aba rĩu tũrũgamĩte aba ũrona aba, aba nĩbo tũrakorire Mwangi oragĩirwo na akarutwo nguo. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Alfred Agego nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩmambĩkĩte ũthuthuria o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩrũgũya wetereire ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabonge Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.